Akiaria mũcemanio-inĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya RMS Media Services Dr.SK Macharia augĩte itua rĩake rĩa kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ rĩake kĩũmbe na rĩtirĩ na ũkuruhanu o wothe na kambuni iria ciothe ikoragwo rungu rwake. For many years now, I have taken the very courageous, honest, open and public step of making a very clear separation between myself, SK Macharia, as a responsible citizen of this nation, and my businesses that include broadcast media companies. SK augĩte kambuni ya RMS Media Services itongoragio nĩ andũ marĩ na wĩigĩrĩrĩki na mohĩgĩrĩ wĩra-inĩ wa umemerekia, na koguo umemerekia wa kambuni ici gũtirĩ hĩndĩ ũkũgomio kana wage wĩigananu nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa ũteti. I'm therefore exercising my personal constitutional right to political participation as a responsible and a free citizen. My political views and preferences are therefore completely independent of my businesses, which are managed by impartial and highly competent professionals. SK augĩte manarutithania wĩra na ithe wa Raila Jaramogi Oginga Odinga, na koguo ti hĩndĩ ndũgũ yake na famĩlĩ ya Raila yambĩrĩria, na nĩkĩo aranyita mbaru Odinga. Ceceni-inĩ cia RMS Media Services, Dr. Macharia eranĩire atĩ gũtirĩ mwaho ũkũimwo kanya ga kwĩyaria na kwendia kĩoneki kĩaguo. I stand before you today in my personal capacity as a participant and a witness to many struggles of our country. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya RMS Media Services ũnyitĩrĩire atĩ umemerekia wa kambeni cia mwaka ũyũ ũgũtongorio nĩ mawatho na mĩkana ya umemerekia ĩrĩa yarĩirwo nĩ kanjũ ya kũnyabara umemerekia ũndũ ũmwe na gatiba ya bũrũri. Gũkinyĩria rĩu, kuma rĩrĩa Dr.SK Macharia anĩrĩire itanya rĩake rĩa kũnyita mbaru Raila Odinga, gũtirĩ mwaho ũrĩ wauga kayũ kaguo nĩ kaimĩtwo mweke wa kũmemerekio kana rũgano rũkamemerekio ũrĩa rũtatarie makĩria ceceni-inĩ ya Inooro TV. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.